Thank you, Chair. And Mũbango wa thirikari wa kwendia gĩcunjĩ kĩa 65 harĩ igana gĩa share cia kambuni ya maguta ya Kenya Pipeline kũrĩ mũingĩ na itanya rĩa kuona ciringi birioni 100 cia kũnyitĩrĩra bajeti ya mwaka ũyũ wa kĩgĩna nĩ ũgĩte na ihũra kũrũmĩrĩra igoti inene kũruta watho wa kũrũgamia ũhoro ũyũ kwa ihinda nginya cira ũrĩa ũhandĩtwo nĩ ngwatanĩro ya ahũthĩri a indo bũrũri-inĩ COFEK ũtuithanio. Watho-inĩ ũyũ mũcirithania Bahati Mwamuye erĩte thirikari kana arĩa mangĩkorwo mararĩ na itanya ona kana mũndũ ũngĩ o wothe ithenya-inĩ rĩao kwaga kũgeria kwendia ona kana kũgarũra ona kana kũhutia share cia kambuni ya Kenya Pipeline. Thirikari na arĩa marĩ na matanya thũgũrĩ-inĩ ĩno mahetwo ihinda rĩa kiumia kĩmwe makorwo mandĩkithĩtio macokio mao gũkinya tarĩki 22 mweri ũyũ, cira ũyũ ũkĩrarĩrio gũthikĩrĩrio tarĩki 5 mweri wa kenda. Rĩendekithia rĩa kwendia share cia Kenya Pipeline rĩahĩtũkirio mũbango-inĩ wa thirikari wa kwendia kambuni imwe ciayo ũrĩa wahĩtũkirio nĩ ndundu ya mamĩnĩsta Dithemba ya mwaka wa 2018 na ũgĩcabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari tarĩki 14 mweri wa kanana mwaka ũcio warũmĩrĩire wa 2009. Nĩ ũhoro wacokire gũtiganĩrio na kuma hĩndĩ ĩno thirikari ĩgĩkĩrĩra mabirioni ma mbeca kũrĩ gũkĩria kambuni ĩno. Kĩmwe gĩa ciũria nene iria ciumĩrĩte cikaro-inĩ cia kwarĩrĩria ũhoro ũyũ nĩ ihenya rĩa thirikari kwenda gũcokerera wendia wa share cia Kenya Pipeline thengia wa gũkorwo nĩcokereirie gũthondeka baita. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.